Wĩra wa macini ĩno ĩrĩa nĩ ũthundũri wa Gĩthuku wa Mwangi mũrutwo wa cukuru wa University wa Kĩmathi ũrambĩrĩria kuma mũrĩmi arĩkia kũgetha kahũa gake. Wona kahũa kagethwo, Gĩthuku acokaga gwĩkinyia kwa mũrĩmi arĩ na macini ĩno athundũrĩte, akamĩnyitithania na nduthi ĩraruruma nĩguo kũmĩhũra cabi, kuona ĩrahũthĩra maguta mũthemba wa betũrũ marĩa marĩ nduthi-inĩ nĩguo gũthiũrũrũkia cuma ciayo na ĩkahota kũruta wĩra wayo wa gũthĩa na kũmithia kahũa. Bata wa innovation ĩno itũ rĩ, nĩ atĩ mũrĩmi rĩ, arĩhagio hihi ciringi 6 nginya 8 hihi gũkonyora kiro ya kahũa. Rĩu rĩ, mũndũ angĩgĩkonyora, nĩ waigua macini ĩno no ĩkonyore kiro 600. Rĩu nĩ tũkũbangana nao, nĩ tũkwĩra maciamani mothe ma stage citũ, kibikibi ciothe 19,000 thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, ona makĩria nginya kaunti iria icio ingĩ ikũragia kahũa thĩinĩ wa Mount Kenya region, tũmamenyithie nĩgetha mahote kũmenya atĩ hena umithio apart gũkua andũ, gũkua mũthii, gwetagĩrĩra mũthii ũrĩa harĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩka na kibikibi citũ. Ũthundũri wa macini ĩno ũkĩte kũhũthĩria mũrĩmi thogora wa gũtwara kahũa gake gĩthĩi-inĩ gakomithio na gagakonyorwo, na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ atwarithia a nduthi. Angĩkorwo nĩ ũgũkonyora kiro 1000 rĩ, ĩ tondũ acio hihi nĩ ta arĩmi ana atano, rĩu nĩ waigua hau nĩ wathũkũma ngiri ciaku 6 nginya 8,000. Nĩ kuonania atĩ nĩ ĩratigia mbeca nyingĩ nginya kũrĩ ũrĩa mũndũ aikarĩte stage. Ta rĩu nĩ tũikaraga stage ũkona nĩ tũraikara makĩria ma ndagĩka 30 ona nginya ithaa ũtarĩ ũrona mũthii wa gũkua. No rĩu tũrĩ na maũndũ ta maya ma gũkonyora kahũa, ona at least nĩ tũkũiga social distance thĩinĩ wa iwanja citũ, tondũ at least anake aitũ amwe nĩ marĩkoragwo mathiĩte gũkonyora kahũa, arĩa angĩ magatigwo magĩthũkũma. Nĩ mũĩ ũmũthĩ tũtikoragwo na solutions nyingĩ iria cingĩruta wĩra wa kahũa value addition kũrĩa mũgũnda at the farm level, na koguo ĩno nĩ technology njega. Koguo tũngĩgĩa na technology ta ici nĩ tũkũhota gwĩka value addition gũkũ mĩgũnda-inĩ kana gũkũ locally. Rĩrĩ rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa rwerekeire kũriũkio kũhĩtũkĩra mogarũrũku marĩa marĩ watho-inĩ ũrĩa ũramataga kahũa, ũhũthĩri wa macini ĩno ũngĩkinyanĩra kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩmi a kahũa, no ũcangĩre na njĩra nene kũnyihĩria mũrĩmi thogora wa mahinda na mbeca iria ahũthagĩra gũkonyorithia na kũmithia kahũa gake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.